Andũ a bamĩrĩ ĩno kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthĩga Githunguri maratara hathara ya gũthũkangĩrio indo cia mũgũnda-inĩ wao, kũrĩa irio iria marahandĩte itemangĩtwo, imwe kũmunywo na mĩtĩ gũtemwo hatarĩ kĩharĩro. Kwĩna andũ mokire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ngũka kũrora mami witũ ũrĩa ũtakoretwo akĩigua wega, na ndaingĩra harĩa gate-inĩ ndakora mĩtĩ ĩtemangĩtwo yothe na marigũ na andũ kila kĩndũ gĩothe kĩhandĩtwo mũgũnda. Harĩa mũno niĩ nĩ magana ta makĩria mĩtĩ ĩyo yothe temetwo nĩ yakwa, na indo ingĩ nyingĩ mũno ta cia atumia a ciana citũ na arĩa angĩ aitũ. Thara nĩ mũtemange mũingĩ na mbembe nĩ ndemange nyingĩ. Kũringana na ene mũgũnda ũyũ, maratarĩria ũrĩa mahobanĩirio nĩ gĩkundi kĩa Nyanake iria marekũĩra itũmĩtwo nĩ mũndũ ũmwe makoretwo makĩgucanĩria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Mũgũnda wothe wa mbarĩ ya Gĩkang'a nĩ ĩka 16, nao nĩ marakiremu ĩka 5 nĩcio marauga nĩcio ciao. Na kwĩna andũ makĩte gatagatĩ ka ĩka icio 5, na no matuĩkire kĩhingo gĩa gũtũma mũgũnda ũyũ gayane, tondũ rĩrĩa mathire kũrĩa kwa bodi gwatuĩkire kwĩna cira wĩkuo. Ũguo mendeirio ithuĩ nĩguo twendaga kuonio transfer ciothe cia mũthee, tondũ ĩrĩ mũgũri na mwenderio, mwendia na mũgũri matirĩ ho, nĩ atumia makirĩmaga atĩ mũgũnda nĩ wagũrĩ na ithuĩ tũgakirĩmu ndwagũrirwo. Bamĩrĩ ĩno ĩrahoya kũheo ũgitĩri na gũteithio kĩwatho, kuona makoretwo makĩguoyohio na kũheo mĩkana ya kũragwo na kũmomorerwo mũciĩ wao ũrĩa wakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Na ndũngĩmenya tondũ main gate ĩ harĩa kana no ũkore andũ tocio mamuohetie makĩenda kũmwananga nĩ mũragerera njĩra yao, na ndũngĩmenya ũrĩa mabangĩte gũtwĩka. Twĩna guoya mũno, ona ciana citũ iria ciothe ci haha cina guoya, tondũ twĩna mĩaka 40 tũtarĩ tuona kĩhoto gitũ. Matũrĩte twagagagio nĩ andũ marendaga mũgũnda witũ kwa njia icio harari ya kwenda gũtũiya mũgũnda na njĩra tũtoĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthĩga Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.